Ndakugeithia mwirori wa Drumeni ya Githingithia ĩrĩa gũkagira thĩinĩ wa Githingithia TV YouTube channel. Yes. Njĩtagwo FM Chegaman Githingithia aka Mr. Earthquake. Family ĩmwe yekire ũguo mũthuri na mũtumia wake marera kĩmwana akorwo makorwo matatuĩte matua akenda gũtuĩka kĩ agimara. Kĩmwana gĩakũra gĩakinyia mĩaka 18 gĩatuĩka mwanake kĩorio ũrenda gũthiĩ university kana college, gĩkiuga ndirĩ ndĩramenya wega. Gĩkorio ũrenda gwĩka ũngĩenda gwĩka kothi ĩrĩkũ kana ũngĩenda gũtuĩka kĩ. Gĩkauga ndirĩ harĩ ona time ndirĩ ndĩreciria wega kĩrĩa ndĩrenda gũtuĩka. Gĩkorio rĩu rĩ ũngĩkĩaga ũkorwo ũrenda gũtuĩka kĩ wĩna mĩaka ĩyo nĩkĩ? Githĩ hatiho mũndũ atuagĩra matua. You are a teenager na ndũgũtũra ũrĩ teenager. Koguo no nginya ũmenye mũtũrĩre waku, your future. No nginya ũmenye wĩbange, ũmenye nĩ kothi ĩrĩkũ, nĩ atĩa wendete gwĩka. Wendete gĩkĩũrio nĩ aciari nĩkĩ wendete gwĩka mũtũrĩre-inĩ waku. Kauga ndirĩ ndĩramenya wega. Kĩrwo abana nĩ ũkwendwo ũmenye. Kauga ndamenya nĩ ndĩmwĩra. Okay. Rĩu thutha wa gũikara aciari makĩrigwo gĩkĩ rĩ kaĩ gĩciragia atĩa. Makĩrana mũthenya ũmwe twĩke ũguo kĩarĩkia kũrĩa breakfast tũige Bible hau. Twaiga Bible rĩ tũcoke tũige noti ya ngiri hau, tũcoke tũige mũcuba wa wĩthiki. Wona gĩoka gĩacagũra mbeca rĩ, kĩoya mbeca kiume rĩ, tũmenye gĩkĩ gĩgatuĩka kĩmũbiacara gĩkari mũno. Kĩmũbiacara. Haya, wona kĩoya Bible gĩgakorwo kĩ bishop kari mũno. Wona kĩoya mũcuba wa wĩthiki tũmenye woi mwana witũ nĩ atuĩka mũlevio 6. Haya, rũcinĩ magĩgĩka ũguo tondũ gĩokĩraga thaa iria gĩkwenda. Nyina gĩgĩũkĩra agĩthondeka akĩharĩria breakfast. Makĩrĩa breakfast magĩcoka nyũmba yao ĩrĩ hau table room. Kĩmwana gĩoka makĩigua gĩkorogocania nĩ hĩndĩ kĩrarĩa gĩkĩrĩa breakfast kĩarĩaga kĩarĩkia kũrĩa rĩ gĩkoima gĩgathiĩ gũcera. Kĩorio kĩu gĩkiuma kwa mabeste. Bas rĩu kĩmwana kĩoimagara rĩ kĩrĩcoka thaa iria kĩrĩenda, no gĩtiarĩ kĩũru, gĩtarĩ kĩmũndũ kĩũru tondũ ona gĩacoka kĩo nĩ gĩathĩki gĩatũmwo nĩ gĩgũthiĩ, no gĩtiũĩ kĩendaga gwĩka atĩa. Nyina magĩkĩiga mũrango mahingũrĩte hanini, magatigia kamwanya ũguo nĩgetha macũthĩrĩrie mone kĩmwana kĩarĩa breakfast ũrĩa gĩgwĩka. Rĩu kĩmwana kĩarĩkia kũrĩa matumbĩ na sausage na bacon na kũnyua gacai, kĩmwana gĩakwa gĩgĩthiĩ metha-inĩ ĩyo ĩngĩ nene ya gũthiĩ kuma nja. Gĩkĩrũgama gĩkĩona Bible hau ĩigĩrĩirwo. Hau hena Bible, hena whiskey na hena noti ya ngiri. Makĩrana kĩoya noti ya ngiri nĩ kĩmũbiacara, kĩoya Bible nĩ kĩmũhunjia, kĩoya njohi ya wĩthiki nĩ kĩmũrebi. Rĩu magĩeterera macũthĩrĩirie makĩona gĩoka gĩkĩrũgama hau metha-inĩ gĩkĩgũthagũtha metha ũguo, gĩkĩgũthagũtha metha. Kĩagũthagũtha metha rĩ kĩamba kĩhuria ngiri ĩrĩa gĩgĩikia mondo. Makiuga kĩmũndũ nĩ kĩmũbiacara. Kĩmũndũ nĩ kĩmũbiacara gĩkĩ. Haya, moĩ gĩkuoya ngiri gĩthiĩ rĩ gĩkĩrora ũguo mũcuba ũrĩa gĩkĩhuria mũcuba kĩo wo. Kĩmũndũ nĩ kĩmũbiacara no nĩ kĩmũrebi. Rĩu moĩ nĩ kĩarĩkia ũhoro rĩ kĩmũndũ gĩkĩhuria kĩrĩkanĩro Bible
kimigutha njegeke kiamigutha njegeke gikinyita Bible njegeke uyu ni muchuba na mbeca cie muhuko makirana wo riu ucio no amenya nu riu ucio ni muteti ucio ni politician Jetagwo FM Jegeman githingithia aka Mr Earthquake na angikorwo ndu subscribe thini wa channel ya Githingithia TV ya YouTube tafadhali hinya button yo ya subscribe tugaikara tugikenaga hanini tugeka kindu gitagwo internal jogging Jetagwo FM Jegeman githingithia aka Mr Earthquake nginya hindi yo ingi. God bless you, have a good time.